Hindi ya kigomano kia Mbeu njithi mwena wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwaririria ciigie thina wa meciria na kihonia gia thina uyu. Step ya kwanza ni 1 2. Kuringana na Mbeu njithi aya, amwe ao manekora hatikaini na nginyagia makagia na riciria ria kwiruta muoyo. Tumekuja pamoja kuzungumzia jinsi hawa vijana ama wenzetu wanaweza kutumia talents zao na social media create awareness ama kujuza wananchi na kuongelesha watu kuhusu mambo ya magonjwa ya kiakili. Mtu anaweza jua vipi niko na shida na anaweza saidika namna gani. Mathina maige maria makureire maitho Mbeu njithi ta wagi wa mawira nimo macungiririe thina wa meciria. When you can't support yourself financially, inakuwa problem and it leads to depression. Other things ni mambo kama ndoa na relationships, kukosa kazi. Hindi iria Mbeu njithi aya magumirwo ni thina wa meciria makoretwo makiingirira uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia makigeria kuhurana na thina uyu, riu makihinyiririo guikara makiyaragia niguo gwithemana na thina wa meciria. We wita mwanake ukuna kaundu karakugia ukaumira ukaria kiria kirakugia thiini waku. Ihinda-ini riu na wataaramu wa murimu wa meciria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni matabanitie mihango ya guthomithia muingi njira cia kuhurana na thina wa meciria mwena wa ngurubani Mwea. Riria aciari na aciari maga kuiguana, ciana ni ibinyagirwa ni maundu aya na sana koro thirikari kengirora maundu aya ma unyui wa ndawa cia kurebia na vangi na maundu ta macio no tubote kugitira nginya ruciaro rwitu. Ataaramu aya ni macakaite kuongereka kwa ikuũ iria iraumana na thina wa meciria makiuria thirikari gwetha kihonia gia thina uyu. Ate thirikari iria ikuo ikirire undu ucio uri wa maana na githungu tuge ni priority nigetha yote kwandika counselors aingi o kuigana macukuru-ini itengo cia thirikari commission-ini iria ikuo ona prisons ona police stations. Mweri wa 10 mwaka ukoragwo ari mweri wa kuhurana na thina wa meciria, aingi makiuga kwambatira gwa thogora wa muturire gutigite andu aingi na meciria maingi. Andu marie matiga gukira ngwataniro ya ciari na ciana, muthuri na mutumia, maundu marito maria mekuo, andu kwaga mbeca, mbura gukorwo ni yagite kura, mathina ni maingi na maurito ni maingi maria mekuo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.